without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Akiambiriria thutha wa kwihitithio kiharo-ini gia Kasarani, Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oigire ekuhuthira hinya wake wothe gutigirira honge ciothe cia utonga wa bururi ni ciatumikira muingi uria kwagiriire. Uhoro-ini wigie ruhonge rwa ugima wa mwiri, President ni oigire thirikari yake ni gutigirira thibitari ciothe cire na macini cia kiriu cia guthondeka Akenya. Ciĩgiĩ gĩthomo, President oigire thirikari yake ni gutigirira arutwo othe aria marekire kigeranio gia KCPE mwaka uyu ni maingira secondary. Oigire kunyihio gwa thogora wa thitima niguo kunyihia garama ya kuonjorithia na kuhotithia Akenya aingi kuhota kwambiriria biashara. Oho ni aheire aruti wira a thirikari mukana no muhaka matumikire Akenya. I ask each and every leader to join me in serving the people of Kenya without regard to political affiliation or choice, for every Kenyan deserves our full attention. President Kenyatta ni oigire ni akenetio ni maundu maria thirikari yake ikire ya Kenya thiini wa miaka 4.5 mihituku. Oigire mutambo mweru wa riake riu, utamburukia wa mahinya na thitima gwikirwo kona ciothe cia bururi ni mamwe ma maundu maria wathani wake ukinyaniirie kuri Akenya. Kila mtu afanye kazi yake kulingana na katiba. This way, together, we will deliver our promise to the people of Kenya. Kuri oguo Mutongoria wa bururi ni oigire ni erutire kurutithania wira na atongoria mung'ethaniro gukuria bururi. I too listened carefully to my competitors, and in the spirit of inclusivity, I will endeavor to incorporate some of their ideas. I will obey, Preserve, protect and defend this Constitution of Kenya. This Constitution of Kenya. Munini wa Mutongoria wa bururi William Ruto urio nake wihitithirio ni oigire ni eguteithiriria President kurehe Akenya hamwe. My friend Mr. President, we will stand behind you. We will support you as you build on the foundation of the last 4.5 years, building bridges across communities, building bridges of friendship, of unity, of brotherhood. Thutha wa kwihitithio ni undu wa ikereka riake, Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta riu erigiriirwo guthondeka thirikari iria ikumuteithia gukinyaniria ciiraniro ciake kuri Akenya. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kameme wa Mwangi.